Ngai TV. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Eno ni Murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩo the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njĩra-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Eno ni Murata wa Ngai TV. Thaburi 75 muhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno ni Murata wa Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩo the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday
thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, waacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo
Tondũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ. Nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori.
nene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na ndĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Rĩrĩa maka
rũĩ-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV.
niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri. Igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, na we nĩwe ũtũkonfamĩire nĩwe gĩtina kĩa nyũmba ya Daudi thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Ũguo we nĩwe Jesu Kristo ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha wake na ndaraikara. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Reke tũkorwo tũrĩ aku na tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũikara thĩ ĩno, no ithuĩ tũrerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa, gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira, ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage. Twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ gũthira, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage. Nĩ ũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru. Kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ona kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩ oneti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai. Ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki. Ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene. Ririkana nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao. Twĩ moko-inĩ maku. Ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
aya twitanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ. Twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tuumĩranĩtie ngoro nao. Twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ hitie gĩũka akamwĩra wĩhũgũre. Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaragia na tũkaiguana, tũnyitanaga na tũgatwarana, twĩranaga na tũgathikanĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we. Roho Mũtheru wa Ngai no tuĩke mũrutani witũ mũnene. Nĩ wega nĩ tũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara. Na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Shadraka na Meshaki na Abedinego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ, na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ gothingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha tũkũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamathia nĩ yarahũkĩte na nĩ ikinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya tũhe roho wa ũũgĩ tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu, ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte, ona cama wa thĩ nĩ ũthirĩte. No ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya, na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe tũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno we Jesu mũthamaki mũnene wa nene, gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩo kwa Jehova Jire.
we niwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai ithe. Niwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ tondũ tũrũrirwo nĩ Saitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengio Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku no tũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitũ na arata yaku wega-inĩ waku. Tũhithe guoko-inĩ gwaku harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, no tũhe ũmenyi wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Ti-itherũ nĩ makinyu matukũ, nowe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, tondũ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ tũtuĩte matua tũtigũkontrolwo nĩ ndaimono, ona tũtigũkontrolwo nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtawale thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha mũtumia wakwa Recho wa Ngarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane. No tuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare. Na tondũ raririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩ ũhoti nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ manahoya makeima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkane. Tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ, tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo. Indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjehokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩtie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ nĩgetha moimie ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen.
mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
tarĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro, ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwatinda atĩa arata a Ngai? Niĩ ndatinda na thayũ kũrĩa ndatinda, na ndagĩtinda na gĩkeno kĩa Mwathani, na bũrũri witũ tũrĩ na thayũ tondũ atongoria mekwambia kuruma na irumi
cia ciana cia primary, mchongoano ile mlikuwa mnaita mchongoano, mukamenya gutire thayo. Mundu mugima ni ikareta mundu mugima. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Twaritie ũhoro wa mboe na mboe nĩ nyamũ ya gĩthaka, na tukoiga ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Na wambere nĩ ndariganĩrwo kĩra nĩngĩ no nĩ sawa. Wambere nyambe njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa ciana iria ndatinda nacio cikũregete mathukuru na nĩciĩtĩkĩrire gũcoka mathukuru. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũgĩcoka rũciũ mũthiĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Mwathani, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra. Haya, twaritie ũhoro wa mboe. Ndiũĩ kana nĩ mũrakũrana mahinda na mathaa. Rũcinĩ nĩ twaririe maũndũ megiĩ thani ya irio, na nĩ maũndũ matinda macharĩjĩtwo mũno, na nĩ ngenaga rĩrĩa andũ mara comment inbox-inĩ, ngamenya ndirĩ nyiki. Na tukĩarĩrĩria ũhoro wa mboe-rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli-rĩ, na rũcinĩ nĩ twaririe ũhoro wa thani ya irio-rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũhingũra maitho. Atĩ nyamũ cia gĩthaka, nyamũ cia gĩthaka tiga iria tũrĩithagia mĩciĩ, nĩcio cieyethagĩra gĩa kũrĩa, na nĩkĩo itihĩtagĩria Ngai. Ndirĩ ndaigua gũgĩtuĩka mũrũthi nĩ ũragũire ũrahĩtĩria Ngai. Ndirĩ ndaigua gũgĩtuĩka nduba nĩ ĩrahĩtirie, tondũ mĩtugo ya nduba no ya nduba. Ndirĩ ndaigua atĩ he njirabu ĩra backslide-re ĩrahenererio na irio cia rwĩga rũmwe kana na ikai rĩa nyeki. Ndirĩ ndaigua. No ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũrakĩrwo nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka, tondũ nĩ tũrahenererio na irio cia rwĩga rũmwe. Tũke rĩu harĩ ũhoro-inĩ witũ wa Ezekieli. Ngwĩciria harĩ maũndũ wanyitithania. Roho ũyũ wa ũnabii ũringithanĩtio na nyamũ ya gĩthaka nĩ ũhoro wĩ thoni mũno, na nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ ona nĩ tũrarigwo ciana ikwĩrana atĩa thukuru, ona igũchongoana atĩa thukuru. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa Ezekieli 13 mũraini wa 4 nĩho twathomete atĩrĩrĩ wa Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ, mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo. Ta rĩu mĩanya ĩrĩa ĩthingũkĩte ya rũrĩmĩ
ndiũĩ gũthingwo no, ona kana mũthondekere andũ nyũmba ya Isiraeli rũirigo nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Ngai witũ ararĩria anabii hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 atĩ anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ, matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Na ti igenyo na ti njuko. Hena mũtumia mũtwaririe kuma bũrũri wa Amerika akĩnjĩra maũndũ marĩa akĩiguĩte na ũrĩa Ngai amũteithĩtie na maũndũ marĩa ekwendaga. Ndamwĩra ndũkanathikĩrĩrie rũgano mwena ũmwe, ndũngĩkorwo wĩ mũhonoki. Ndũkanathikĩrĩrie rũgano one side, nĩrwo gwake mũciĩ tũgũkĩaragia. Ona ingĩgũka ngũhe njuko cia mũndũ, ũcio ndĩrakũhe njuko ciake onake mwethe ũmũthikĩrĩrie. Twĩna gũtũ kũmwe gwa kũigua o ũndũ ũrĩa tũrenda kũigua. Twĩna ritho rĩmwe tu rĩa kuona maũndũ marĩa mũndũ arenda kuona, maũndũ marĩa mamwĩgie. Ariũ na ithe witũ, arahũkai tondũ tũrorete handũ manyitane macati nĩ marakara. Marakara nĩ mũtino, hoithiai marakara, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikĩrĩria igue thĩinĩ wa thimo 29 laini ya 22. Inyuĩ atongoria aitũ a bũrũri, nĩtũmwendete na gũtirĩ mũndũ twĩna mbara nake, no tareke tũigue thĩinĩ wa thimo 29:22. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: mũndũ wa marakara nĩ athombothaga mahiũrania, mũndũ wa marũrũ agĩaga na mehia maingĩ. Reke Lucidi kana wĩkuo twandĩkĩre kiugo kĩu na gĩthũngũ nĩgetha andũ manyite, kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũhota gũtwandĩkĩra na gĩthũngũ andũ aya akwa a online. Na Lucidi ndwĩrĩga gũtũtaũrĩra kiugo na gĩthũngũ. Haya, Damayo tuandikie kwa Kiswahili. Lois Damayo tuandikie kwa Kiswahili, ama Wajiru Jahe kana ũrĩa ũngĩ ũkũhota. Mũndũ wa marakara nĩ athombothaga mahiũrania, mũndũ wa marũrũ agĩaga na mehia maingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ marakara nĩ mũtino.
rurimi nĩ ta gacinga na rurimi rwa njino nĩ kũnina rũninaga. Rurimi rwa irumi nĩ kũharagania rũharaganagia na rũkarehe mbara nditũ. Mĩthimo 29:22 Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ wa marakara nĩ athombothaga mahiũrania. Mũndũ wa marũrũ-rĩ agĩaga na mehia maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nitwandikirwo Proverbs chapter number 29 verse 22. An angry person stirs up conflict, and a hot-tempered person commits many sins. Teke twandikirwo na Gĩthweri. Na andũ akwa online nĩ mũkomete mwĩtoro nĩ mũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩngũthoma laini igĩrĩ ithatũ haha ũmenye nũ ũragĩa ngwatanĩro nake na nũ ũranyitanĩra nake. Proverbs, Methali 29 mstari wa 22. Mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Amen. Na Sara waja ni atwadikira NIV Bible. That's another person. Mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Bwana asifiwe sana. Mithali 29. Mithali sura yake ni 29 mstari wa 22. My learned person. Mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Hallelujah. Ndirarĩria anene aitũ tũtikwenda irumi cianyu rĩera-inĩ, nĩ tũmũtĩte na mũtĩe wabici cianyu inyuothe mũrĩ atongoria aitũ a bũrũri. Mkome hilo jambo kabisa. Marakara nĩ mũtino. Tũreke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 23 na 24. Mwĩtĩo nĩ wa gũtũma mũndũ akanyihio, no ũrĩa wa ngoro ya kwĩnyihia agatuĩka wa gũtĩo. Mwĩtĩo nĩ wa gũtũma mũndũ o wothe akanyihio. Mwĩtĩo nĩ wa gũtũma mũndũ akanyihio, no ũrĩa wa ngoro ya kwĩnyihia agatuĩka wa gũtĩo. Nĩ macindano make mairumi rĩera-inĩ. Nĩ tũmwendete, nĩ tũmũtĩĩte na ngoro cianyu igĩe thayũ. Laini ya mwisho ya 24. Lakini tutaendelea kusoma na Kisungu, Kiswahili. Leo ni siku ya kuchanganya mchanganyiko ndivyo watu wote waweze kuelewa.
hada matinda magetha mutafusiri githirio igiri ateri kaide mwira uigue mundu wa kugia rumwe na muici ni ngoro yake mwene athuire ni iguaga akihitithio na ndari undu angiumbura. Haleluya. Sasa nataka tuwekewe kwa lugha ya Kimombo, alafu tena tuwekewe kwa lugha ya Kiswahili, na sisi tuongea Kiswahili sanifu jameni. Tukiweza ni kuhubiri na Kiswahili, ni kuhubiri na Kiswahili. Tukiweza ni Kizungu, ni Kizungu, tunaendelea. Lakini mwito wangu ni wa kuhubiri na Kikuyu. Si ati sielewi hili jambo. Bwana asifiwe sana. Lakini ningetaka leo usikie hivyo. Mithali 29 verse 23, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa na ataitwa mheshimiwa. Waheshimiwa, kwa nini mnajikosea heshima? Bwana asifiwe sana. Mshirika wa mwili huichukia nafsi yake mwenyewe, asikia maapiso wala hana neno. Haya, tuwekewe sasa kwa lugha ya Kimombo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Proverbs chapter number 29 verse 23. A man's pride shall bring him low, but honor shall uphold the humble in spirit. Whoso is partner with the thief hateth his own soul. He heareth cursing and beareth it not. Bwana asifiwe sana. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Adiga amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ithe ti wega gũkĩaria handũ ha tũkĩrumana ithuothe andũ a Ngai rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndenda kwarĩria ngoro ya ũrĩa wĩ mbuguĩro. Thimo 18:15 ndĩkie na raini ĩyo. Thimo Proverbs 18:15. Ngoro ya ũrĩa wĩna mbuguĩro nĩ thũgũragĩra ũmenyi. Mũndũ ũrĩ mbuguĩro nĩ athũgũragĩra ũmenyi, ona nĩ etĩkagĩra gũtaarwo. That is ngoro ya ũrĩa wĩna mbuguĩro. Nĩ ciugo cia ũũgĩ ndĩraria, na ndĩraria ndĩ mũtungatĩri. Ngĩmenyaga ndĩ Mũkenya o ta atongoria aitũ. Bwana asifiwe sana.
ngoro ya uria wina mbuguiro ni thuguragira umenyi gutukwa mundu mugi ona kuo no umenyi gucaragiriria gutukwa mundu uria mugi. Bwana asifiwe sana. Gutukwa mundu uria mugi, gutukwa mundu uria mugi ona kuo no umenyi gucaragiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thimo 18 imwe koiga mwĩbũgia arũmagĩrĩra o kwenda gwake mwene, akang'athithagio nĩ ũũgĩ wothe ũrĩa mũkinyanĩru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Kenya, mahoya-inĩ nĩ twarĩtie kana tũtiarĩtie. No twĩtwo ateithũrani, gũkenarĩ thĩinĩ wa Mathayo 5. Mathayo ĩriganĩtie na Malaki. No mwĩtwo ateithũrani kana nĩ hĩ mũrahũra rĩrĩa kũrarũmanwo. Ta thoma thĩinĩ wa Mathayo 5:9. Ta tigai gũkenerera ũũru, tondũ ũũru ũcio ũngĩgwa thĩ, tĩĩri no ũtũrũrĩre. Gũkenarĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Nĩ ciugo ciaririo nĩ Jesu Kristo ona mũrũrũngano wa andũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩambata kĩrĩma-inĩ akĩambia kũhe andũ ũhoro. Gũkenarĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ũkwenda gwĩtwo mũriũ wa Ngai, tiga gũtheka rĩrĩa anene aitũ maraikanĩria mĩario mĩrũrũ. Nĩ ruo. Gũkenarĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Ngai nĩ aheane thayũ bũrũri-inĩ ũyũ, na andũ matige kwĩyenda, na andũ matige kũnyararana, na andũ matige gũkenerera ũũru, tondũ mũtino nĩ ũkaga, ruo nĩ rũkaga, na tũtigatuĩke acogeri a ngũĩ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani, ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩmũthomithĩtie, no kũmũririkania ndĩramũririkania atirĩrĩri bũrũri, mũtikae gũtahwo nĩ rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo. Ndũkae gũkena, ũbatiĩ nĩ gũturia maru thaithane. Ndũkae kwĩrigwo wĩkore ũrũrũnganĩte na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Bwana asifiwe sana. Mathugũta ma rĩera-inĩ mũrĩ anene, rekei tũtigĩre ciana citũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
na Ngai witũ arotũteithia mũno atĩ gũkena nĩ arĩa ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ũngĩthoma raini ya kanana, gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Tareke ngwĩre, athuri acio othe marathiũrũrũka kaingĩ na kaingĩ rĩmwe nĩ njiguagĩra atumia ao tha, nĩ njiguagĩra ciana ciao tha. Bwana asifiwe sana. Othe tondũ othe nĩ Akenya na ndũgamaga ithenya-inĩ rĩa kanitha na ndũgamaga ndĩ mũthĩnjĩri Ngai kana ndĩ mũhunjia o ũrĩa ũkwenda kũnjĩta, ona enda kũnjĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ndĩ gĩthirĩ nĩ rĩega ũrĩa ũgũteithio. Ona wata kũnjĩta nickname, ona wata kũnjĩta rĩa njino tatu mũgambo nĩ wakinya. Gũkena-rĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Jesũ okire gũteithũra thĩ kũrĩ cioho ciothe iria thĩ yohetwo, kiugo gĩkĩmwagĩrĩra agĩtwo mũriũ wa Ngai. Akĩohora andũ kũrĩ ndini, kiugo gĩkĩmwagĩrĩra agĩtwo mũriũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩhunjĩria thamaki othe thĩ, kiugo gĩkĩmwagĩrĩra thamaki-inĩ agĩtwo mũriũ wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũririkana. Ngai witũ aroiguĩra bũrũri witũ tha. Ciana citũ cianake ciarorio kũ? Kama wazee wanaambiana hivyo na sisi Bwana asifiwe sana. Muthuri etagwo muthuri nĩ gũthurania maũndũ, mutumia etagwo mutumia nĩ gũtumĩria maũndũ. Wabici ingĩaganĩra gĩtĩo, hei-inĩ ciĩ gĩtĩo. Wabici no ciaganĩre gĩtĩo tondũ nĩcio iratunyanwo, no mĩciĩ ya atumia na ciana-rĩ tiga ikũmaingĩria ho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiga ikwenda kũninithia rũciaro. Nĩ mũĩ Herode na mũndũ gwĩtwo Pilato matiaranagĩria, no Jesũ atwarwo kwa Herode, agĩcoka agĩcokio kwa Pilato, agĩcokio kwa Herode rĩngĩ, makĩambĩrĩria kwaranĩria. Ũguo Jesũ witũ nĩ wendo, matiaranagĩria. Na mũingĩ ũrĩa wathiaga ũrũmanĩrĩire nake nĩgetha kũiguĩke kwa Herode gũkwĩrwo atĩa, reke athiĩ kwa Herode ona matiaranagĩria na Pilato. Na ciarĩ thuri ng'ima, thuri nene ndongu cia mahinda macio. No matiaranagĩria, mamenanĩte no thĩrĩ, no gũtirĩ ũndũ tũkorwo tũhithĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona Herode anyũrũria mwathani witũ Jesũ Kristo, ona Pilato naguo anyũrũria mwathani witũ Jesũ Kristo,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria igue thĩinĩ wa Luka 23:12 nĩho ngũrutaga. Nao Herode na Pilato magĩtuma ndũgũ o mũthĩ ũcio, nĩ ũndũ rĩ mbere ĩyo nĩ mamenaine. Haleluya. Matiaranagĩria, mahĩtũkanaga mĩcemanio-inĩ ũguo ya UN. Mathiĩ kwa bũrũri ũcio ũngĩ mũthamaki akĩhĩtithio maroranaga ũguo manyira. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wamenye kiugo gĩkĩ. Luka 23:12. Nao Herode na Pilato magĩtuma ndũgũ o mũthĩ ũcio, nĩ ũndũ rĩ mbere ĩyo nĩ mamenaine. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno ndĩramũhe. Nake Pilato akĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athani ona kĩrĩndĩ, akĩmera atĩrĩ, mũndeheire mũndũ ũyũ atĩ nĩ mũndũ ũhĩtithagia andũ, na niĩ rĩ ndatuĩria ũhoro wake mwĩho, ndinakora mũndũ ũyũ arĩ na ũndũ mũũru ekĩte wa macio mũkũmũthitangĩra. Mũndũ gwĩtwo Pilato nĩ moko oire, nĩ maĩ oire agĩthamba moko, na akiuga thakame ya Jesu Kristo we ndĩkũmũcokerera. Na wathĩnjĩri Ngai na arĩa mamoimĩte thutha, arĩa moimagaraga hamwe na mũingĩ mathiĩ mageke ũũru, arĩa marũmanagĩra na mũingĩ mathiĩ mageke ũũru, makiuga na ithuĩ thakame ĩno tũcokerera. Nake Herode akĩmũhumba gĩthii kĩa igũrũ nguo ya kĩnyũrũri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũratwarana, nĩ mũranyita andũ a Ngai. Atĩ Herode na mũndũ gwĩtwo Pilato nĩ mamenaine mũno, magĩtuma ndũgũ. Luka 23 laini ya 12. Matiaranagĩria mbere ĩyo, ndiũĩ kana moranagia mĩhaka, ndiũĩ kana moranagia ũtongoria ta ũrĩa ũngĩũranio wa East Africa, kana ta ũrĩa ũngĩũranio wa Africa, ũrĩa wanatũma andũ ta Gaddafi makĩũragwo Arabia, ũrĩa ũngĩtũma mũndũ ta Ibrahim Traore akorwo agĩtwarithio gũtwarithio, ũrĩa ũngĩtũma ndiũĩ kana nĩ Africa marũagĩrĩra ya kũu kwao hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ mũndũ tarasapoti Mũisiraeli tũtirĩ hamwe, ona ũngĩkorwo wĩrũ, to niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũcio. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Luka 23, ngwendaga gũcokerera rĩngĩ laini ya 12. Nao Herode na Pilato magĩtuma ndũgũ o mũthĩ ũcio, o mũthenya ũcio magĩtuma ndũgũ, nĩ ũndũ rĩ mbere ĩyo nĩ mamenaine. Kũmenana gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Herode na Pilato rĩ kwoimĩte kũ? Rũthũũro rũrũ rwao rĩ, rũrũ rwandĩkĩtwo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, rwoimĩte kũ? Na kwanja aya erĩ nĩ athamaki, ũririkane Herode nũ, ũririkane Pilato nũ. Bwana asifiwe sana. Pilato koi ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku aiyũkio nĩ Saitani. Nake Pilato akĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athani ona kĩrĩndĩ, akĩmera atĩrĩ, mũndeheire mũndũ ũyũ atĩ nĩ mũndũ ũhĩtithagia andũ, thitango iria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno athitangagwo nacio, na niĩ rĩ ndatuĩria ũhoro wake mwĩho, ndinakora mũndũ ũyũ arĩ na ũndũ mũũru ekĩte wa macio mũkũmũthitangĩra. Ndiũĩ kana andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũranĩrwo, na ndiũĩ kana nĩ mwagĩa na ũndũ ũcio thĩinĩ wanyu.
maundu maria mothe mwinamo andu aria me thirikari na aria mari opposition ungithoma thiini kuria James Jakubu 1:17 tahumburia hau Jakubu 1:17 maundu macio mothe ithuĩ tumuhete muhereirwo iguru riu Jakubu ikuninda miaga yanyu ni muona no wetahumburia Jakubu 1:17 no thura gutindage kabara ino ndamiona Jakubu 1:17 iroiga atiriri uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka maũndũ mothe na iheo cia mĩthemba yothe na taguo wĩra ũyũ ndutaga hereirwo igũrũ nĩ Ngai nĩ anjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩtha atĩ ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kiheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka no nyende kũigua komenti cianyu itanarĩkĩrĩria nyume hau tondũ ũhoro ũrĩa wĩ social media-inĩ wa thamaki gũikanĩria ciugo ti mwega na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩkĩra matũ maku mbamba we wage kũigua na nĩ ndakũiguĩra tondũ rĩngĩ ndũmagĩrwo no anene hoya ngakĩaria kiugo kĩa Ngai to kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩninaga ngũĩ Bwana asifiwe sana no nyende kũigua komenti cianyu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio arĩa mũiguĩte na arĩa mũtaiguĩte arĩa muonete na arĩa mũtonete tũrarĩria atongoria aitũ a bũrũri na twamarĩria na ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ twamambĩrĩria kũmarĩria na thimo 29 mũraini wa 22 twacoka twathiĩ ibuku rĩrĩkũ twathoma mabuku maigana tondũ macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa itangĩenda mariganĩra matũ-inĩ maku na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ingĩenda ũnyite na ũrũmie tondũ wa hinya na uge wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu na gĩkeno kĩgĩe igũrũ rĩanyu Bwana asifiwe sana no nyende kũigua komenti cianyu harĩ ũndũ-inĩ ũcio na ndimwĩraga mũkomenti hĩndĩ ciothe kĩhunjio kĩ igũrũ no nĩ harĩ na meciria ndĩrenda kũnyita thĩinĩ wanyu njigue ũrĩa mweciria na ũrĩa mwatua na nĩ ngũthoma 2-3 Bwana asifiwe sana tondũ nĩ ũru gũtuĩka wa kũhũrithania tuĩka mũteithũrani wĩ mũtirĩrĩri bũrũri tuĩka mũteithũrani na maũndũ mangĩ ona nĩ matũmaga mũndũ orwo nĩ hinya nĩ matũmaga mũndũ age thayũ nĩ kũrigwo atĩ andũ acio magĩtũngana handũ mũkawa-inĩ kana street-inĩ mangĩrana atĩa mangĩgeithania ngeithi cia kĩmumunyano ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwarĩria arĩa endi Ngai Bwana asifiwe sana
nĩ mwarega gũi comment nĩngũiganĩra tu tondũ thikũ ici mũtiranjokeria ũrĩa ndamũria mũraikara mũno kana ciũria iraritũha ciũria rĩmwe nderirwo nĩ iritũhaga mũndũ akamba kwĩta kamũcemanio ukamba kwĩyũria nguga atĩa na mwanjĩrire niĩ thũra gũcokia ndikagwe kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ Ngai akĩmũrathime. Nĩ ũhoro nĩndĩmũhete na no nyende matũ maku mage gũkua maũndũ marĩa maiguĩte kana maitho maku makue maũndũ marĩa monete, tondũ ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga ũrĩa mwega wa gũteithũrana tũteithie Ngai witũ na tũgocithie Ngai witũ. Bũrũri ũyũ witũ tũkũwarĩria thayũ kona ciothe mĩena yothe na imaga rũhuho tũkwaria thayũ ũkorwo bũrũri-inĩ, na thayũ ũngĩkorwo bũrũri-inĩ nĩ mwega, na angĩkorwo we ndũkwenda thayũ we ndũkĩrĩ wa mwena witũ, tondũ andũ a mwena wa Ngai witũ nĩ mendete thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwathoma Thimo 29 laini ya 22. Nĩtwathoma Thimo 18 laini ya 15. Nĩtwandĩkĩrwo ciothe. Nĩtwathoma Mathayo 5. Twathoma Mathayo 5 ti 15. Ndaria Mathayo 15 Mathayo 5 kamũraini ga 9 10 gũthiĩ ũguo. Ndarĩkĩrĩria na Jakubu 1:17. Tũiguanĩra andũ a Ngai. Mũtigatuĩke andũ a gũkoma, rekei tũkorwo tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa mahoya. Tũhoere bũrũri ũyũ witũ na tũregane na mĩbango yothe mĩũru ya ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. Nĩmũigua kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno? Nĩmũigua kĩrĩndĩ kĩa Mwathani? Haya. Ndume ĩrĩa ya ikuũ nĩ nditũ, no nĩ wega nĩ tondũ nĩmũigua na nĩmwanyita. Mabuku nĩ maingĩ tũngĩthoma, no reke twambe tũkinyie macio hau. Nĩgetha tũthaithe Ngai atwehererie roho ũyũ wa mboyo. Ona Ezekiel no tũgũgĩthomete nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkũrana mahinda na mathaa. Kiugo kĩa Ngai gĩticeragĩrwo, kĩhana mwene kĩo, gĩthomagwo na gĩkarekereria ũnabii wakĩo ihinda rĩu, tondũ mwene kiugo nĩ Ngai na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo ona kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩticeragĩrwo, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ gĩticeragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Gĩticeragĩrwo. No tũthaithe Ngai, no tũhoe Ngai
na twĩtĩkie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rũrogĩ rũingĩhire atĩ maũndũ mothe me guoko-inĩ gwake. Sara Wanja aroiga atĩrĩrĩ, na tũtigakene rĩrĩa anene aitũ mararumana magĩikanĩria mĩario mĩrũrũ, tũhoe mũno. Yes, tũtigakene ona hanini, ũcio ti ũndũ wa gũtũkenia. Ũcio ti ũndũ wa kũhũra rũhĩ kana gũkenerera. Nĩ ũhoro wa kũhoya Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Anabii nĩ njũĩ nĩ mekũratha kuma thutha ũyũ, nĩ tũkũratha, nĩ njũĩ nĩ tũkũheo nabii. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ezekieli 13 mũraini wa 6, andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũna na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkahingio, nĩ ũkũhingio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩtha. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, nĩ kwambĩrĩria kuonwo ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ona na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio. Githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Ningĩ rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Ngathirona wega kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ũna na ũna, no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia. Reke tũigue ũrĩa andũ a Ngai maroiga. Ngũĩ ya athamaki na atongoria nĩ marehithagĩria bũrũri ũmũ na makarahũra mang'ũrĩka ma Ngai. Oho nĩ matũmaga bũrũri ũtonga waguo ũkaga ũtheremu. Ũcio nĩ Susan Wanjora. Wanjirũ Wanjahĩ. Nĩ kĩeha na thoni, no nĩ wega tũngĩhoya Ngai na tũthaithe Ngai ĩyo mĩario ndĩkamũrakarie, atũnine ta ũrĩa aninire andũ nĩ ũndũ wa Midia na Daudi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lucy Mbũgua. Kwaga thayũ bũrũri ona kĩgongona gũtirĩ thayũ. Ni Lucy Mbũgua nĩ producer wakwa. Kũngĩaga thayũ bũrũri ona kĩgongona gũtirĩ thayũ. Ũguo nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Andũ arĩa mandĩkĩte nĩ ũguo, andũ atatũ ana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
nĩ kũhera tũherete mehia manene itũ, tũkahera mĩario yao, na Ngai tũgakwĩra ũtũiguĩrĩre tha nĩ ũndũ wa ciana cia ngenge itarataũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ. Ciana na itoĩ ũthamaki nĩ kĩĩ tiga ũthamaki waku. Ngai tũrekere. Maũndũ marĩa tũiguĩte na tuonete mena thamaki itũ Ngai tũrekere, no marekere mawĩgie na mawaganu mao. Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Ndũkaherithie bũrũri ũyũ. Kwĩ hĩndĩ Daudi oigire nĩwe wĩhĩtie arũithio mbara yake we mwenyewe, na nĩho athire kũrutĩra igongona harĩa kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi. Na igongona rĩu rĩgĩtĩkĩrĩka, mũraika nacomorete rũhiũ njora, akĩrwo nĩ kũiganĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Daudi ona arumwo nĩ Simei nderumĩire. Na thigari ciake ciugaga inyite Simei mũikie korokoro kana imwonie ngangambute. Ũhoro wa andũ individual kũrumana ndingagĩrĩra, no ũhoro wa thamaki nĩ wega kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Tondũ kũrumana kwa andũ individual gũtirĩ ũndũ andũ mahana, no ũthamaki nĩ ũrĩ hinya waguo, ũtongoria nĩ ũrĩ hinya waguo. Ũguo bũrũri witũ nĩ mũrathime, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa 2 Samuel chapter number 24 verse 17, nake Daudi agĩkĩaria na Jehova ona mũraika ũcio waninaga andũ, akiuga atĩrĩ, hĩ nĩ njĩhĩtie na nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, no rĩrĩ andũ aya matariĩ ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Ndagũthaitha ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi. Bwana asifiwe sana. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. Nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria, akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ. Nake Arauna akiuma nja, akĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩturumithia ũthiũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kwĩnyihĩria Ngai mũno. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga kwĩnyihĩria Ngai. Tareke tũcokere ũhoro ũcio twathoma nĩgetha ũnyite wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli 24. 2 Samuel chapter 24 verse 18. Gadi arĩ harĩ Daudi, nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona
o kuu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. Nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ. Nake Arauna akiuma nanja akĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. Akĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. Handũ haha Ngai nĩaiguire mathaithana na Ngai nĩaiguire mahoya, tondũ Daudi nĩahera na akiuga mehia macio arĩhĩrio we hamwe na nyũmba ya ithe, tondũ nĩamenyire nĩwe wĩhĩtie. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku? Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, nĩ kwenda ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano, njakĩre Jehova kĩgongona ho, nĩgetha mũrimũ ũyũ mũũru ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Mũrimũ ũyũ wonekete nĩkĩ? Thĩna ũyũ wonekete nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nake Arauna akĩra Daudi atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki nĩakĩoe arutĩre o kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. Akĩohorerwo indo cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona nĩ Arauna. No Daudi ndetĩkĩrire ona ahetwo indo icio ciothe akĩheo. Mũthamaki ũyũ rĩ, niĩ Arauna nĩndakũhe we mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki agĩkĩra Arauna atĩrĩ, aca, no rĩrĩ ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na cekeri 50 cia betha. Ugai ameni. Na rugano rũrũ nĩ rũkorwo rũgano rwĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai, tondũ ruonanagia ũhoro wa ũremi wa athamaki. Na ikĩo ndĩrakwĩra haha tũrabatara kũhoya mũno. Mĩario mĩrũrũ nĩtige gũikanĩrio rĩera-inĩ nĩ atongoria aitũ. Tigai kwenda kũninithia rũciaro, tigai kwenda kũninithia ciana, tigai kwenda kũninithia anake na airĩtu, athuri na atumia na ciana cia ngenge. Mũtikende kũninithia bũrũri. Mũtikende kũnyararithia bũrũri. Na tondũ hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, ũromũkorerera oro harĩa mũrĩ, ũromũkinyĩrĩra oro harĩa mũndũ arĩ. Na tondũ ũtorania wa Ngai nĩ mũingĩ, ũromũkorerera oro hau mũndũ arĩ. Na mũndũ emenye, na amenye ũndũ ũrĩa mũndũ enaguo ahereirwo igũrũ. Ũndũ ũcio ũreka nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai. Rwĩmbo rũu ũraina rwa kũgoca Mwathani ũhereirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ũcio wĩnaguo wa matarano, wa mataro ũhereirwo igũrũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai amũrathime mũno. Rekei tũtige gũikara tũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Tuikare tũmenyete ũrĩa Ngai witũ arenda. Na tũtige kũringithanio na anabii aya. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ gũkũrathwo mũno. Na nĩtiguagĩra arathĩrwo tha. Arathĩrwo ndimaiguagĩra tha ta arathĩrwo. Tondũ Ngai arakiuga ona ndamahete wĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha. Iguĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a bũrũri ũyũ tha. Tuiguĩrĩre tha Ngai. Tuiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũhithĩte Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Mĩario ĩrĩa yaikanĩirio rĩera-inĩ nĩ athamaki, Jehova tũrekere igũrũ rĩayo. Tũnyite guoko arĩwe Mwathani. Irumi njũru ti njega. Itiratĩithia kiugo gĩaku. Ona itiratĩithia thamaki na thamaki. No we mwene hinya na we mwene thayũ. Tũhotanĩre tu tondũ wĩ Ngai. Tũnyite guoko mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũnyite guoko mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki aya mararumana. Ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki aya maraikania ciugo ndũrũ. Wĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ moko-inĩ maku we mwene ũhoti. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Tũtongorie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie Ngai maũru-inĩ mothe. Ũtũhithe mũno. Marakara maku nĩ meĩ mũno. No tũhithe tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Thiĩ na mbere na gũtũhitha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Mahoya marĩa tũhoete nĩwe ũheanĩte ũũgĩ wamo. Nĩ thengiũ Ngai tondũ ndũrĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtigũkĩonana rũcinĩ. Na tũrĩ mahinda-inĩ ma mahanda. Ngai akũrathime. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.